Gatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ rũcinĩ rwega gũkũ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ na ageni aitũ a ũmũthĩ nĩ Ndĩndĩ Nyoro mena Mwaniki Kwenya na Ndĩndĩ Nyoro nĩ mwaria wa ũteti na nĩ ataraga andũ megiĩ economy kana gũkũra gwa bũrũri wao nake Mwaniki Kwenya nĩ ararũĩrĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Starehe constituency na nĩ akoretwo ekuo thĩinĩ wa ũteti gwa kahinda nĩ njamba makaga nginya nĩ yunagwo ngingo na tweha nigetha tukerĩrĩrie ngwĩciria ona akoragwo kanyamũ karĩa gagũcuhia guoko gego nyũmba rĩndĩ rĩu ũrĩa andũ no makona na mbarathi cia haro no makona indo cia kwĩgita mbara no na niĩ ndĩrathiĩ kũmastonga na kĩgũtha ta Daudi tondũ kĩgũtha kĩrĩa gũkorwo na kĩo mwathani nĩ wĩkĩra hinya na niĩ ndikorwo haro ĩno ĩrwagwo ya mwĩrĩ ndĩretĩkia Ngai ũtũraga muoyo tondũ in this country we need change na niĩ leadership yakwa tĩ ndanjia ndanjirie leadership day form 1 thukuru ĩtagwo Rũngĩrĩ secondary form 4 gĩtuo head boy na utongoria wakwa warĩ beyond tondũ nginya arimũ magoma thukuru nĩ athiaga na mbere na gũthoma ngĩgĩa na headmistress wetagwo Miss Karigo mutumia mwega muno na mutumia watungatire thukuru yo muno na agĩkorwo akĩhe principles cia gũkorwo atĩ no hote kũrũgamĩrĩra secondary ng'ima arimũ othe magoma ndatiga thukuru na thukuru ĩgathiĩ na mbere koguo niĩ ũrĩa njũĩ leadership no ũhoro wa gĩthomo nĩ very important nĩ ndũinĩtwo nĩ arimũ acio makakorwo makĩngũrĩra nginya shopping ya gũcoka thukuru na gũkua irio nginya kuma thukuru koguo niĩ nĩ njũĩ uhoro wa kwa gitongoria ruti undu muhuthu muno andu ni makoma mai kuhura no ni habatara andu mangihota kwirutira nginya mwiri na thakame bururi ucenjie and I am sure given a chance ni ndigaetikira uhoro wa corruption thini wa bururi tu tondu niguo tumete bururi tu coke na thutha na ni tuya ati tungitikira andu aitu makona sober mind tuthuri andu mena wigiririku we will fight for this country I am determined to win the seat of Starehe I am determined to change the leadership of Starehe na determined to make Nairobi a place that everybody will be happy to be ithuĩ ta Njata TV na Njata FM turakwendithĩria ũrĩa Ngai ekwenda na kĩgũtha gĩaku gĩkĩhakwo maguta na ũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno nĩ andũ matikaitane thakame tutikaiguage atĩ wĩ munengi go wĩ ndemuhitha thakame-inĩ ya Jesu kana ona Mũkenya wothe ona kũrĩa kũngĩ kũndũ guothe tutingĩenda kũigua atĩ kũrĩ andũ maraita thakame kana makoragana tutingĩenda gũkorwo tũgĩcokereria gĩthurano kĩrĩa tuonire thakame ũiti wa thakame ũri ciana aciari mĩciĩ kĩũra mĩgũnda koragwo ni ateanĩirio andu maraikara mari hopeless tutingĩenda kuona ũndũ ũcio na angĩkorwo hena ũndũ ũngĩka nĩgetha kũgirĩrĩria ũiti wa thakame he bata wĩke na nĩkĩo tũrathiĩ ũhoro-inĩ wa BVR ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio roboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩneanwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo magĩgĩka thuthuria no twĩria na kwaria na andũ ngũrani hihi kũringana nawe Ndĩndĩ ũhoro ũcio ũtwerekeirie ha reke nyambe njuge thĩna ũrĩa twĩnaguo ũhoro wa ithurano na kuvutana kuu kweho andu kunyitana macati amung'ethanĩro na mwena ũyũ ngĩkuga mawatho ma gũthiĩ na matigũthiĩ no maũndũ macio tũkoragĩria hau kabere maũndũ ma wĩigĩrĩrĩku wa andũ gĩthurano andũ mareganaga nakĩo nĩ kwaga kwĩhoka arĩa marathiĩ na mbere nakĩo na koguo corruption yũkĩte ĩkauma macukuru igeranio-inĩ ĩgoka ĩkaingĩra thĩinĩ wa maũndũ mothe tũreka bũrũri-inĩ wa Kenya nginya ũrĩa tũracagũra atongoria na koguo rĩ ũrĩa ingĩenda kuga number 1 Kenya no nginya tũcenjie njĩra itũ ya mĩonere ya maũndũ completely na niĩ njugaga atĩrĩrĩ wa Ngeci Kenya tũrĩ andũ milioni 40 kĩndũ nona ũngĩta mũndũ wothe gwĩtanagia hongo na mũndũ wothe ũyaga mbeca cia bũrũri na mũndũ wothe ũtindĩkaga bũrũri na njĩra ĩtarĩ njega kũringana na kĩrĩa hetwo andũ acio na matingĩiganĩra stadium ya Kasarani nĩ harĩa mekaga maũndũ macio na njĩra nene Kenya ĩkoneka ta ĩ njũru no andũ arĩa mekũrĩa matũra-inĩ ndakwĩra ũhoro wa ma aciari aitũ arĩa mekũrĩa matũra-inĩ kũrĩa wathiĩ Naikuru wathiĩ Nyĩrĩ wathiĩ Mũrang'a wathiĩ Kĩrĩnyaga andũ aingĩ nĩ andũ ega mũno thĩinĩ wa Kenya na koguo arĩa nini oru rĩ nĩo marabatara macenjie nĩguo bũrũri twagĩre gũka rĩu ũhoro wa ithurano rĩ thĩna ũrĩa wĩho mũnene rĩ ona ti ũhoro wa BVR na kĩ nĩ kaũndũ kamwe tu kĩndũ kĩretwo backup hau noho thĩna ũrĩ tuge atĩa atĩ nĩ twandĩka marũa haha na hena email
Reke tugutumire email no gukorwo gutari internet koguo reke twandike marũa mangĩ na guokoi tuhota kunengera ngari cia MTN kurehere harĩa irĩ kana tuhota kunengera 2NK matware marũa macio Nyeri rĩu kodi ikauga tutirenda macio makwandĩkwo na guoko makoria atirĩrĩ ngari ĩno ĩngĩ noko engine ndũrenda tukorwo na kabaka makauga aca yana oko engine ĩgĩokecenjio engine ĩcoke thiĩ na mbere na thabarĩ makerwo marũa maya rĩ akĩrĩ makuga ndagĩtarĩ igomoke marendekana ihenya mũno Nyeri makauga aca nĩ mageterera ngwĩciria nĩ wanyita scenario ĩyo yani ũhoro wao nĩ atirĩrĩ tũrathurana na ũhoro electronic ũgio nĩ njĩra njega mũno tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũiywo kura na gũtirĩ mũndũ wendaga kũiya kura nĩta kuga atĩ hena mũtumia ũrathiĩ kũheo mwana na mwana nĩ aranda gũkinya kũheanwo rĩu thaa ici na njĩra ĩrĩa ĩngĩoneka tiga tondũ nĩ areme no aremwo nĩ kũgĩa rĩ hena cesarean mũthuri we kauga ndakwenda kaba mwana ũcio nĩ athiĩ njĩra ĩrĩa kwendekana o ũrĩa kũrĩ thiĩ rĩu njere wega kũrwo nditũ mũno koguo kodi kũringana nawe rĩ nĩ kwĩrigithia kana kwenda gũkũhurunja nĩ ngũkũhe ũhoro sararuku bageci Kenya mũndũ ikarĩte siasa na mũndũ ũroraga maũndũ ma siasa cia Kenya rĩ nĩoi number 1 hena ũritũ mũno wa gũkorwo na gĩthurano wa August ũkoya ũhoro ũrĩa ũrĩ na hau nĩho kodi marenda kuma rĩrĩa twacenjirie commissioners a IEBC andũ marigagwo atĩrĩrĩ maũndũ maya MP wa Kĩbĩra wa tene arakomera barari o kuma tu Hassan andũ matiamenyaga hena ũndũ ũngĩ mũnene hau noho twamekire mistake tondũ wa mbere andũ acio mauma process ya kũmacokia harĩ na process nene rĩu aya maracoka makwamba mamarege tondũ ũcio no nginya marege na matirarega nĩ ũndũ wa ũru wa mũndũ ũcio mũthure marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo derailing kũritũhia cira maritũhia cira rĩ IEBC ĩgĩcoka kũrora thaa rĩ yone haiya mathaa nĩ mahingĩcanu na reke ngũrĩkĩrie hau tondũ hau nĩho ndĩrona hena danger marora IEBC kũndũ magũkinya marora mathaa na kalendari maũndũ macio mega tiba-inĩ by this time mũko mwĩkĩte ũũ kuma wakorwo nĩ February mass registration yaga gwĩkwo February kalenda nĩ yathi na mbere ũrĩa gũkũ happen wa Gaci nĩ ũũ August ĩngĩkinya twaga gwĩka gĩthurano Kenya wa mbere gũtwara kĩthurano mbere kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na referendum number 2 term limit ya president yathira twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo caretaker government ya kũharĩrĩria ithurano rĩu hau nĩho andũ arĩa marorereirie tondũ caretaker nĩ kuga nĩ mũgate nuthu andũ no nginya moke hamwe metha igũrũ maranĩrie rĩu kodi na Jubilee maikaranie hau nĩho andũ a opposition marorete tondũ nĩ marona kũhota gĩikura nĩ ũndũ mũritũ na kũhota gĩikura nĩ ũndũ mũritũ rĩ na mũndũ ũyũ no nginya aingĩre thirikari-inĩ nĩ ehĩtĩte rĩ agwĩka atĩa nĩ kũ make sure nĩ tuoka in a state ya confusion na crisis ngũĩ ũyũ karĩ ũndũ ũtaramenyeka twĩna kũrĩ auge rĩu andũ no nginya atongoria othe maikare thĩ marie na gũikara thĩ marie harĩ we rĩ nĩ ũrĩa kuona power kana onegati nĩgetha maikare mambe marĩanĩre magane kamũgate koguo ũhoro ũyũ wothe ũrona rĩ atĩ anga tũtikwenda thĩ aitũ muona thimũ atĩ anga tũtikwenda backup ti ũhoro wa backup ũhoro ũcio mwanĩki mwĩ gũkũ thĩinĩ gũkũ tondũ nĩ inyuĩ mũragĩcemania na mũkaranĩria na atongoria atĩ mũrawĩigua atĩa na mũramwarĩrĩria mũkauga atĩa na mwĩna mĩbango kwĩna mĩbango ĩrĩkũ ngwĩciria nĩ kũrĩ process ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhũthĩka twathire first process ya parliament na parliament ĩrauga ũrĩa ĩrenda to senate nĩmekuga ũrĩa marenda na acio nĩo twatũmire thĩinĩ wa nyũmba icio cierĩ nĩguo magege gũsort issues iria Kenyans twĩ nacio na niĩ ndenda gũkwĩra gũkwacũga ũndũ ũmwe senate no nginya nĩ make decision yao na niĩ nĩ ngwenda correct kidogo ndio twĩ thirikari-inĩ tondũ ndĩ Jubilee na gĩthurano no nyende kwĩra Kenyans gĩtirathama nĩ kĩa mweri 8 tondũ twĩna majority thĩinĩ wa senate twĩna majority thĩinĩ wa parliament national assembly na maũndũ macio mothe magĩkĩka rĩ twamba tũkamatwara kũrĩa na maka happen ũrĩa ma happen tũkagĩa na ũhotani thĩinĩ wa parliament na no tũkũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa senate koguo gũtirĩ ũndũ ũrũgama tondũ ithuĩ the right process na tũkahotana aya ake matinde magĩteng'era magoti-inĩ magoti macio rĩ oguo marenda kũndĩrĩ mwena ũyũ rĩ ona no mandĩrĩ mwena ũyũ tondũ kũrĩ macira mangĩ maracirwo bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere na tũtikũrũgamia nĩ ũndũ mwena interest ciao cia nusu mkate hiyo mambo imepitwa na wakati sisi tunataka nchi iendelee the other thing ngenda kumwĩra system ya
kugati uhoro wa BVR no uhoro wa manyu nituronire America magethio mona BVR na nyamu icio cirahũthĩrwo nĩ Russia na noguo ona okumageria gwika nikiona mundu uyo tura wa karini atura thia na ku gucaria riu mwenda ma force system yo ya BVR utewira niguo maka hack results icio ciuikane cia matuika manipulated cima favor no ithuĩ na ithuĩ tuuga atiriri cigikahorio ri ne tukahũthĩra manyu to tumete kumihũthĩra na iyo tina gũtakuya gĩthurano andũ nĩ matie kũigua guaya tuthige gĩthurano-inĩ mũndũ athie aiguithia andũ ũrĩa akamekĩra andũ magũre facts na ideas na sera no ti ũhoro wa mũndũ gũcaragia njĩra ya mkato nĩguo wakinya thĩinĩ wa State House twĩ sawa kura cito cie sawa turete andũ aitũ mathurane na twathi na mbere kura andũ mathurane moe kura na moe ibandĩ kuma mweri 13 next month tuko tukira andu moe kura Dede Wafula Chebundu gukoro tukiaririria tugitiriha nigetha waririe andu aria matoete kura nigetha moe kura Wafula Chebukati niwe uretwa riria rirendekithirio ni president riria gukoro rigikinyo nigetha kwendekithio na andu hihi andu matiramenya CEO Ezra Chiroba darari andu marahitania ni gucagurwa aracaguri arari oho Wafula Chebukati thirikari igwika atia nigetha gutigirira ni atia ingika nigetha gutigirira marito mau ni mahetukio na ihenya nigetha o uguo rauga githurano gitikanage gutira maitia manene muno maria nyonaga na Kenya wa Geci na kwenyona ke nioi ni ati mawatho mekuo ona watho wari ku ati IBC ndagirirwo ni kuma Kenya kwi mawatho maiganu kiria twikaga ni kwa kumarumirira tukauga atia watho wathie bunge wahetuka toyo ugura hitukirie wa ithurano na wathi senate ni ukuhetukio tondu tukire na majority Jubilee thina uria munene ni ati Kenya ni kuri wathani ungi wa guku street ni na kuhera mahiga riu wathani ucio ni gutumaga andu ningi metwo metha iguru makaririria tukeka kindu gitagwo gukunja watho ugakunja uria ukunjaga mutio na waga ku break wakona wa ukunja muno wakiria nini ku break riu koguo na ni kuga atia mundu uyu urathurirwo IBC chair arathurirwo na njira iria yagiriire andu marathurirwo commissioners mathuritwo na njira iria yagiriire no riu maregwo thina uria koragwo wiho ni uyu we ni urahura mubira na murahura na uyu Uhuru eshua no nginya agacinda githurano no riu ndarenda riri acinda ri gwakorwo na mundu urauga anga ni gwathio na gwathio no riu Kenyans ni twagirwo ningi tukeita mucemani tukauga atiriri twathura thirikari teno ya President Uhuru Kenyatta ri aruta mwerekera ri tocio murute na tiwe aracagurire mundu ucio aracagurwo na process iri yagiriire ri andu mathie street ni magaikio thiini amwe amwe ni makanyitwo na menda kweherio Kenya mambe meherio niguo bururi witu wa Kenya wote kumurumirira mawatho na turumirire mawatho twina njira ya thayo nitwahire president mahinya na kumucagura nitwahire parliament indo hinya na kuma presidential system tugithie parliamentary system andu ni mafuate parliament ya ndo cio ndo tukafuata tondu parliament ila represent the will of all Kenyans nikio gwenda ukuria nikio kwenya guka kiuria-ini kiu kia ate bunge yahitukie maundu ni mahituka na hatiri undu niki gitumaga basi inyu kwi bunge kwina atongori moyo uguo no marathiururukio no marathiururuka kindu itagwo personal interest ni frustration murari go frustrate thirikari inde connecta kwira iraruta noguo niguo mabangire kuma kianjiriria riria Jubilee yo tongoria kwa andu mathire magibanga handu makiuga tu frustrate thirikari ino Kenyans matikano ne uria katia ni undu ndenda kuga president witu akoretwo very sober our deputy president akoretwo very sober maira ni marathi na mbere na kuruta na Kenyans ni moete maira na maruto koguo niyo ingenda kuga na Kenyans maigue maitho maciura matigire ya ng'ombe inyo Gacho kigatho ngona mathani matutengeririe twatigarie ndagika ithano cia gucokia kiuria gukorwo iria kuri ni muhurirwo marefe muno inyuothe ndi ni undu wa maundu make mwaniki andu marauga ona mare no mende urugamiro iru na ni makenetio muno niwe tondu marauga andu a boda ndi gukorwo ngihitukira no gwenda ciuria tucokie iria mundu oritio umwara kiuga then thank you for a very beautiful show today geithia anake acio ni anake arurire ngai amarathime kirathimo iuga amen ona kiuga then who are the thieves arrest them na waache kuongea waache kuwa wanaongea hivyo Kenya inamalizwa na ignorance ucio nake ni kugara kiuga
where will about 485,000 students who did not attain a C+ and A and they got a C+ go, and why did the students fail in English? Was the marking process standard? For now, there's so much abuse going on between our leaders. As we near the election, I would like to ask Nyoro on his take about this and if this is the right way to go. Daktari anafaa kuchukua aina nauliza daktari anafaa kuchukua aina gani ya mgomo, kwani Kenyans ndio apate lazima agome, something of a sort. Okay, which school is improved in KCSE? Where are you going? Why are you not speaking about school which could not even attain a D grade? Ushionera kiugo rocio uyu nakira kiuga atiriri aroririo horo cio wa Chebukati na Ezra Chiroba. Kana no magiriririe kana haro yo ya kodi no igiriririe mage gukorwo magicagurwo bunge-ini. Hi no twambiririe na icio. Okay. Reke tuge haro ya kodi ri na ndegi succeed bunge tondu bunge twina kindu kiria gitagwo tyranny of numbers. Haria tumokaga magathikiririo ri ni riria moya mahiga na mathikagiririo tondu nyonaga kaingi ni tumaheaga thiboji ya gukomera. Ni magirirwo rimwe moka guku kuhurira andu biashara ri ona yo thirikari imwe andu aya marahurirwo biashara ni andu ona mararuta wira na kiyo gukuri economy ya Kenya. Koguo taruria nikaiceria kire last time ameki sure andu acio tondu ni ndiramenya macindo senate magwitana uhoro wa demonstration ahinge Nairobi yothe ni mathie makademonstrate na kou kwao magathukia na kou tondu ti wega muona biashara ukiraga tene kuruta wira ugiukira kiroko ni ucinirwo ka biashara gaku ni undu wondu nginya utoi no koyo na ndure na kura na ukawacinirwo biashara koguo horo ucio ni ndingio na wi mwega na he muyitu kuriti horo wa violence na ithurano na kiuria kiu ni ya gukiuritie njuge civilization ri kana andu guthima kuokite hakiri ri mundu ni athiaga amenyete ati haro ya moko ti haro ya moko ni ya iguoya haro iria njega ni haro ya hakiri koguo gikohe mwana siasa uretha gitiri njira njega ikira hakiri-ini ciaku wethera-ini waku wa giti na njira igi strategy na strategy ndigikorwo ikuhura andu aria angi koguo ni ingienda ku appeal andu aria maretha iti igai bururi witu mbere ya itiria muretha no kindu kimwe kiheaga confidence muno na gikahe thayo wa ngoro muno riria wathi macini kwi ndateithagia mheshimiwa wake haruga the CDF chairman wake uyu witagwo Irungu Kang'ata na koguo ni tururaga kiharu muno kundu kuingi matura-ini worura matura-ini macio ni uriaraga atiriri Kenyans aria me kuwana nchi ni andu mendithayo muno na ni andu mathuye andu a haro muno koguo andu aria ona wana siasa aria mura promote haro mumenye no inyu murethukiria chance ya kugeite cianyu tondu andu aria maramuthura matiendete haro. Mwaniki kiuria giaku kiuma kiriku areke nguri aruga atiriri ati najata maundu macio murauga ni mabata Kenya be guthomere ya kuhurira ngoga haha njata ucio wi gatagate ndumuonete kahawa wendani ni mwanake mwega muhoreri na njuge uguo arawiga ndangeturura bururi thiaga na nduthi wendani na ndireriragĩria kabangira arugamire Ruiru. Ngwiciria ingiota thengi muno ni ndu mundu cio wa nduthi ngwiciria kindu kiria twabatarania ta tongoria ni turenda ku recognize kila mundu mundu at his own level tukoragwo twi ambassadors akumake maisha ma andu ni macenjia tondu nie tarugicaria giti nie ni ndirenda guka make sure ngiuma giti-ini gia MP githi kia governor na ngiuma kia governor githi gia president ni nda guka make sure ati ni kwina andu ndirathi ngimakaga na ngicenjagia miturire yandu tondu gutiri kindu giki yatwitira atwita we woko no neti utheri urehe andu angi utheri koguo mundu ucio akawa ndani ya joe ku ne jikarite na ne thia kumacerera na kende ikuga mureke ndugame starehe ni kuo joika ni kudutagira biashara na starehe ndaingĩota kwenda starehe tucenjie tuhure corruption thini wa starehe neo enyitete bururi mugima
turehe ngai thiini wa starehe bũrũri mũgima nĩ ũkagĩa na ũhoro ũcio wa ũtheri. Nĩ ngatho mũno iria ngũmũthomera ndirenda mũcokie nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra Ndĩndĩ Nyoro makauga atĩ nĩ wĩkaga wega mũno nĩ gũka kũmathomithia na wĩna ũmenyo mũingĩ mũno nĩ thengio nĩ kũmathomithia agakiuga wagwan. Uga wagwan. Nake gakiuga hai nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwĩhĩrĩria na show ĩyo nĩ njega no Jubilee nĩ yendete mũno na kondi Nairobi no nĩ gũcoka mathaka ona president mangĩhe Mudavadi Jubilee nĩ mũkũinũka. Hallelujah. Hawa tena na Yemeni. Otani ni wito. Hawa tena shokia ngatho niĩ ndĩrenda muge kiugo kĩa mũico to nĩ kũrĩ mũgeni twetereire nake ingire nigetha ona mathaa make tutikamarire twambĩrĩrie na Mwaniki. Gwĩra Kenyans ida nĩ ikinyu rĩa kuga kahĩndĩ meruka ida nĩ ikinyu rĩa tucenjie bũrũri witũ gũtimũ twetereire na kũnja ho tucenjeria bũrũri witũ nĩ bũrũri twendete mũno na ciana citũ iria cirathoma nĩ cirenda gwakora kĩndũ kĩega. Please ndamũthaitha andũ a Starehe andũ a Nairobi eke tuthurane with a sober mind thiĩ muoe ibandĩ thiĩ muoe kura. We want change in Nairobi. Nairobi nĩ tuĩkĩte congested andũ aingĩ matirĩ na mawĩra anake itũ na ũkĩenda matutagĩra mathondekera ngari kũndũ kwĩna ndoro takataka andũ aitũ mateng'eragio Nairobi na tũkũnia. I feel very pain atĩ andũ aitũ anake anini matũraga na tũmĩkũnia mũgongo. This will come after we make change in our leadership. Andũ magothiaga gũtwĩciria magathiĩ parliament gwĩciria tũngĩ develop na county government ĩrĩa ĩngĩthondeka. Nĩ ndamũthaitha mũthure Mwaniki Kwenya nĩwe mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩku na nĩwe mũndũ ũrĩa wĩna bata na andũ na ũtongoria wa Ndĩndĩ Nyoro tũrĩkĩrĩrie tũinũke. Niĩ ngwenda kwarĩria aciari tondũ nĩ hĩndĩ ciana iracoka cukuru njuge nĩ njũĩ kwĩna matangĩko maingĩ mũno makoragwo meku maũndũ-inĩ ta maya na niĩ ndaririkana na niĩ ngĩthoma ũrĩa mami ehinyanagĩrĩria gũkorwo agĩtũthomithia gũthomithia na balance cio hĩndĩ ndũrĩ na mbeca ona cia kũripotithia mwana cukuru njĩre mũciari kwĩyũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩa kerĩ nĩ hope na kĩndũ gĩa gatatũ tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana nĩguo na ciathiĩ macukuru o ici especially ciana iria ciumĩte kũndũ kũrĩa gũtarĩ kanyamũ mũno kũrĩa aciari marehinyĩrĩria mũno magaikara magĩcihoyagĩra nĩguo igatuĩka andũ anene bũrũri ũyũ tondũ Ngai ndathutũkanagia atĩ ũyũ umĩte gũka na kũrĩa kũngĩ koguo aciari mũtikeire ciana icio mũrathomithia nĩ atongoria rũciũ kĩrĩa mũgwĩka nĩ mũtigakue ngoro kanyamũ kau wĩnako kanini thiĩ warĩrĩrie nako kwĩ mwarimũ reke mwana ingĩre na Ngai nĩagũtindĩka kũu kũngĩ na mbere na mũkorwo mwĩna gĩkeno ciana igĩthiĩ na mbere na gũthoma na nĩngwenda gũkwĩra wangĩciona nĩ harĩa ndariganĩrwo ũmũthĩ niĩ nĩngoragwo nĩnyandĩkĩte ibuku ndandĩkire ndĩ university retagwo How to Succeed in High School na nĩngoragwo ngĩhe aciari arĩa mena ciana high schools kũndũ kũmwe na kũmwe na njĩra ya kũmomĩrĩria atĩ no ume kũndũ kũu wĩikaraga slums ta baba witũ ikaraga Kĩandu Tũthĩka okaga mũciĩ weekend no ũkorwo wĩ mũndũ wa boda boda no ũkorwo wĩ mũndũ wa mũgogoteni no ũkorwo wĩ mũndũ wa mabuti no mwana ũcio no ũkorwo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno Ngai akũhete koguo tũma encourage mathiĩ macukuru nĩguo wendi wa Ngai ũthiĩ na mbere na kũhinga mĩtũrĩre-inĩ yao. Tũgacokie ngatho Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũbundithania na ahota gũtũiga haha na Mwaniki atũbundithie no nĩ tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka Ndĩndĩ Nyoro na Mwaniki Kwenya. Ngai amũrathimo mũno nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ manyu manene mũgoka kwananĩria na mwĩroreri wa Njata TV kũrĩa mũgũthiĩ rĩ Ngai amwandandũrĩre mĩhaka na nĩ ngatho mũno. Nĩ ngatho. God bless you too. Amen. Thank you mũno. Tũgacokie ngatho ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũhunjia ũmũthĩ nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩikara maũndũ megiĩ ũtongoria na maũndũ megiĩ kĩroho tukorwo tũgĩcitukania hamwe tondũ tũikaraga bũrũri ũmwe wĩna maũndũ macio mothe. Wangeci Kariuki tabarĩra rũcinĩ rwega thaa 4 nĩrĩo tũgũkorwo tũgĩtiriha ndagĩka itarĩ nini itarĩ ndaihu nĩ gũkorwo ngĩcokereria ndũgathiĩ haraya.